Tuikarite haha twina muthuriti muthiora wa mwathi mheshimiwa wa kuria gwitu rari John Aburu na twina Pastor Reverend Majority Leader wa kuria kundu gugwe ni hunjagia bunge ini muno ni umanjagiria na mahoya ini tutiko mahoya official ucio ni Anthony Konya na hunjagiria riskiriba ndiri horo wa morie oye ati horo wa thikere ari horo wa kanitha yao ndiyo ndithiaga ayo ni kuko tagire bunge ngimionaga gibara gikiri kia mburu ukigera hau ndiye gari hana ngoja ndiko na maswali mheshimiwa oda atiriri haya wa mbere ni twitikananitie ithuothe ati Kenya ungumania uria wikuo ihinda riri cio ya kawaida nima uguo ni twitikananitie uguo ndithikananitie ni undu wa ki andu matiraia mbeca he kihindi kurari na ungumania maita 10 uria kuri umuthi hindi moya na ici pia itiraiywo aici ungumania nduri uria urariho kahinda karariho tene no ni ati twina information muno at our hands thaici ona ko report uraripotwo muno kana ni turaruta information na ihenya muno wega no tigaru figa turagikuotirie citagirire ri hindi kurari ku hindi ya golden bucket ya glorism hindi ungumania wari na ni moko na mbeca icio cina nduka igwa no nyamu marabatia thaici no ngira thaici ndogeria kuruta kawira na thirikari handshake thaici kwa ihinda riri mheshimiwa handshake niyo itumite tukorwo tukiona maundu maya mothe maria turona megie kurutururwo kwa maundu ma ungumania bare yumiritie gatagati ka Ruto na mundu gwitwa Raila Odinga handshake nikio gitumi kiria turona ungumania ukorwo kianirirwo muno reke njuge handshake no iplay role nene muno na nikio ndiretigira muthuri ucio tondu ni akauma athekete muno tondu ndakwira ni atonyire nyumba na ni arathoga na njira nene muno na handshake ni rarehe maundu ma tondu gutikire mundu aretigira gutangatha undu tondu hindi ndo ngiratangathirio undu hindi Raila memona uria kungiratwikire acio no maiyaga riu thai tondu bururi wina atmosphere ya gukorwo ta twi hamwe ithuothe niguo kahinda kega piu ga gukorwo tukirwa na ungumania no tungiongerera ngeji twanjie kuonania tari kabirena kana tari mundu muna kana tari kiama kina ningi no tute mwerekeo twina atmosphere njega muno ya kurwa na ungumania na kahinda gaka Ngai ni atuhete no tuhurane na ungumania na njuge ta Reverend Joy hindi ngeraugire Uhuru agitindika DCI manyite andu eri athatu mena mbeca cia ungumania andu anene thirikari-ini uhoro uyu no ukorwo ugithira tondu ni tugukorwo tugisend message kundu kuraihu muno cabinet reshuffle irakianjiriirie reke tuge in honest twambe tuingate mtu wa kuchesa mundu gwitwo your friend Echesa tiga ko niki urajuria nera ta gutiga guthondeka ti arata koroni ana ta kono nire mbeca iria marana nacio wenda rari hau atiriri ni turonire cabinet reshuffle ikianjia Echesa araingatwo mundu gwitwo uria aragitwarwo hau Echesa arathie na guku guo marigo-ini arathie kuga bara yake kiria kiratumire ndahetwo itumi cia kiria kiratumirwo futwo wira no akauga Ruto bare ria arathie na mbere ya ungumania no iratumire nginya akorwo akiriyo horo wa Ruto bururi uyu ni muingi ona no ngikuigua mbureregete kura ni Ruto ino mundu wothe uracikizio Ruto ni siasa icio. But the truth be told, niyo na direct president dayo no korwa gifuta ministers kana cabinet reshuffle based on corruption. Tado three is no allegations three rekati. Ni kindu kira direct yayo kwamba weka kinene muno based on non performance. Based on non performance. Tado ni rego na thina muno na former governor wa Meru. Peter Munya. Tado tha ici bururi witu higurirwo andu kuma nanja moke marehe indo ciao guku ika flood thoko citu tutirahota ku kiria tuthondekete taru kindu ta matumbi Kiambu wajige kwa muthuri murata wako gweto muthuri mara imoganda yet tarako ta Tanzania ni maiga gutigirwe kuinjira kwao ona kwena trade agreement na masina nginya njui but see ithuĩ nĩ ithuĩ twatwikire rĩu ithuĩ megiriria wa mundu wothe athia agura kiria gothe agura arehaga Kenya rĩu kuguo nĩ ndeciria atĩrĩ niĩ Munya kutumia is a non performer na turabatara gucenjio based on that ati ni atikiritie bururi uyu kindu kiraima ndio raigua turaruta thamaki ati thamaki turaruta saina ndio kukira musaina urahia bebe kiria urahia bebe ka wangware ena kama machine special akwehia bebe ka hia bebe na nuthu ndagika what are we saying
Benjamin Washialira irari araugire atiriri Echesa araingatirwo na reke turore ministry iria ikuruhanitio na ungumania since 2018 tondu Echesa agithurirwo 2018 turore ministry iria ikoretwo cikuruhanitio na ungumania trade mabarabara na kiria ino ya macaria health ni kuruhanitio na ungumania mai ni muno kwanja na ungumania devolution na agriculture hatire handu mundu gwitwo hatire handu ona eno ya mundu gwitwo pipeline karike etia Kenya pipeline na chemist tio yo riu etagwate energy keter mundu gwitwo Echesa ndakuruhanitio tutire twaigua handu akuruhanitio na ungumania no tondu ni arugamire akiuga agikorwo we Raila Odinga niwe appointing authority thiini wa bururi uyu undigithie uka ufute wira mundu maria Echesa ngete ni murugu kira ungumania ino we imagine andu ngoja ni direction ya kurwa na ungumania kana ni uhoro wa ma uria marauga ati Echesa arafutirwo ni tondu wa kwariria Raila uru na ni tondu wa gukorwa kuruhanitio muno na DP mundu ogitwira kira kiratumire amuvute ri ni mundu gwitwo Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na ndanatwira no we analyst we no urema undu icio ingi ciothe ni ngano they are all stories to ndanatwira gitumi ya kumuvuta unfortunately kana fortunately aravutwo hire kuro imirire kuoneka ati ni akuruhanitio na maundu maria marari na guku Ruiru na igakorwo ena kiundu kihana tari evidential ihindi ya gwakorirwo social media gugispreadwo his chat na mundu uhoro cio wa maundu macio mana kuu no gaukana so riu andu nikio mekire mahanire ta ma connect yo na kuvutwo gwake riu twagirwo twike atiriri turie mundu bwito president atwire gitumi kire atia amuvute wira the rest maundu macio mangi mothe tungiaria ni speculation na riu ri ona turi analyst ri ndiwishia ni twagirwo concentrate na ki na speculation no gwicia kiuria kinene ri ihi ni makona na basis ya kwari uria mararia so that ukageria ku explain kiundu kuria kiumirite tikwaje gwiciria maundu maria me muto wa mundu that is wrong, it's not right. No gikona analysis wiciria maundu maria me muto wa mundu ri ti andu wega matigutwara wega because you cannot tell no riu njuge atiriri ni ukuritie kiuria kia horo wa reshuffle toigire yagirwo kwanjia muthenya wa mbere uria appointire cabinet muthenya ucio ri ni kwagirwo kona reshuffle the following day mwashibwa lakini njuge atiriri wira uria wa cabinet secretary ti wira wina security of tenant kana ti wira wandika gwati ati ukavutwo tondu ni wonerwo mahitia no ukorwo nginya ndura align meciria maku na mutongoria wa bururi uyu aguthuririo gutindika agenda iria rari direction imwe ringi no murabica no uguo maundu matabataire in fact ni ona ndikoragwo njitikitie kindu gitagwo reshuffle ngoragwo njitikitie ati cabinet CS muna are monere gwake ni etige gutinda akirwo ati atwaro cabinet ye atwaro ministry ingi ni eherio tondu Kenya milioni 40 na kwina na kingi athomu turehe ungi ndietikitie ati maundu maya magutinda ugikorogania Amina Mohamed ni arutwo tourism ni atwaro education riu ningi ni atwaro sports kana ujuzi uri kuyo wakira handu ati niwe wina ugi wa foreign affairs niwe wina ugi wa githomo niwe wina ugi wa sports kai Kenya ni andu agitutari nao president erigire ha andu aria mararutithania wira nake cabinet-ini yake matige siasa mundu uria atuikire politician munene cabinet-ini ya Echesa number 2 uririkane Echesa maundu maria ekaga ni maundu yani matangiheithia thirikari gitio mara ni arehire Pakistan ya makuina menja guku tuku Echesa mara ambiti ya threat andu itotwarie na guku ni makomire andu mena mawathe makomete Floyd eto maundu tungitwana twana reke ngwire ndu umwe mundu ajirema agrego mo gukorwo na meciria maria ureciria wewe president cabinet yako na ngwire mweherie na ngwire ndu umwe uhoro wa kuria na koro wa kweheria ndu giti igubuta andu na kuingata andu ite-ini aria mataringana meciria ma mundu wi wambirie mandiko ire ngai we mwenyewe arodia saitani ngemwire aro agirodia kunera githina ucio ni waro wa mbere mundu gubutwo guku thina mundu wa mbere gubutwo ari saitani ya muthia ikonya ndari ndagitikirira muno kia worship akiguthwo nja ndira kuga atiriri ni wega bara ya ungumania tutindikane nayo na nie supportaga kwanja mundu uria wanyitwo na ungumania oragwo no ndira igatiriri ndituruwe bare no twina uma tutekwijiria Uteti na tutegwika kindu gitagwo witch hunting na tutigathukaniria maritwa na uhoro wa wigi ungumania reke DCI aka investigate akanyita mundu akohwo tukona
comment ya muthia mothe kamwira njukite kwa mheshimiwa. Ungumania wikuo wiho na harone ya ungumania ndingirwika magatheti-ini andå manetwo mawira macio DCI na mundu gwitwo Haji DPP matige siasa matige gutuhe ng'ano cia marimu mathi mageka investigation ira mareka makanyita andu mamatwara igoti-ini na make sure mena evidence ya kuigana nigetha andu acio moho immediately kuringana na sheria cia Kenya. Tutige minyonyo turekie na mheshimiwa na nderwo ngurie ni muthuri ugwitwo mwarimu Mburu wa Gacui anjira ngurie tiriri section ya barabara ya Kague guthie Kimende kuma KTDA nginyagia Muiri anjuria hau kana ni irathondekwo kana he guthie ate nyambe njire muthuri ugwitwo wa Gacui bara ya Moi Road no wa Gacui no wa Gacui bara ya Moi Road ni irathondekwo na nitwanjitie kuma Githunguri tugoka uguo na ni marona matinga ku no tororo no hari ona gicunje kiria na tutire turagika budget tugikite budget iri kuna ni hindi turagika budget policy statement kigikorwo gigikiritwo budget ini iri kuna ni hindi turagika mbeca cia dona riu mbeca cia dona ri ni akiheanire cia section icio ingi section iri yagitigarire ri ito nginya mukibange kana mumucokerie marua mumwire akimuhe mbeca cia hari hagitigarire na process ya dona yo ya road 2000 ikara ta miaka iri riu ni getha turemedio undu ucio no twikirire gicunje kiu budget ini nigetha githondekwo ni thirikari yake ni gicunje kiigana atia ni gicunje kia kilomita 11 kuma hau wauga haria factory ya Kague ukanginya ha Muiri utonye ukenginya ha mugumo-ini mutitu-ini hau uguo raini yo yothe tondu twina contractor angi atatu na no maragithio gabara ni irakwo na nginya tuteithite gwitu ni gukugia karangi kairu ka bara for the first time in history tugie na karami rikia njire mwirori wothe wa Kameme ndimure Kenya ni turahoya Ngai muno atuhererie ungumania na turwenda ungumania na njira ĩrĩa yagĩrĩire na ithuĩ ta njumbe ta rĩu niĩ ndĩ John Mburu nĩ nyenda muno nani kũrũa na ungumania ndĩ muhe milioni cia kũigana rĩmwe na nĩ nyenda kuonia mũingĩ ndikĩte mĩtaratara ĩno project ici cio thank you koguo Ngai amũrathime shukran Mburu nĩ thank you maũndũ macio mangĩ mothe nĩ tũkwarĩria na haya ndũgathiĩ kũraya mwĩroreri twambe tũrore tũkũgũra mbembe na mboco mbeca cigana mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa ndũnyũ-inĩ koguo tũrore thũgũrĩ ngwara-inĩ thank you mũno atongoria nĩ ũndũ wa kũroka mwathi shukran sana mheshimiwa thank you Rakia mubiri tukimwongereria nginya ndagĩka ingĩ 13 we